Hi guys, how are you? Mother ni rogosho na ni gutukia muna thayo. Inyo family ni akiti jo official gatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda mugetikira gu subscribe mugetikira gu share mugetikira guturia ciuria mugetikira gu comment mother ni amurathime muno na mwike wega na ni wega ni tondu inyu mukoretwo mukihurira thimu ona twacemania handu mukanjira Kate gaigua dake na muno ni kumenya anga no turagika wega na ni wega tondu twekira video ni mutwiroragira na mutire mwatutiganeria ndemwiraga you are amazing people na ngai witu amurathime no na inyu kuria mutindaga muro surprise wo muro kenio muro twarwo ona inyu ngikiroini kiu kingi ni tondu wa gukorwa ati you are part of this great family na ni tumwendete na tukamwendithiria muthenya mwega ona ihinda riri no turamwendithiria maundu mega na ni turetekia ati ngai ni ngumwika wega na riu muthenya wa umuthi ni ndagicoka na mumenye ni ndimwendete ndimuhangiire iria itagwo ni muthweri umehanga ndimuhangiire bio and welcome on board gumunyitogeni awe tatukite party ya family na kiti jo official ndugithio hari atwitikire ku subscribe na witikire ku like na ku share na hindi ciothe twale video ni urituonaga na undu cio kire wa gukigathirwo ngai thank you na karibuni sana kumaritwa bilia video ino ginya hidiria turikimirikia no muthi ndoka na mugeni jethete na ngai ni aiguaga mahoya na kama cokia mugeni ni ndimwethete pio na ndiramunyitukirie ngai akumio na ngwenda kumunyita ugeni riu twambiriria video ino twina mugeni witu ni tukumumenya tumenye ni waku tumenye nu nigetha tugicoke tumwire karibu sana in this family ya kiti jo official ngai witu amurathime na mwike wega rev hey. Mambo wa sana kotara ke geite ne ri no ukinyihia ya beri ukimenya ni ndinyihagia ni ndanyiha kugisa kimwe ni ndanyiha ndanyiha biyo ni ndanyihirira na ngunyite ugeni guku gwa kidiji official na mutungatiri ni wega tondu ni ngwethete kahinda we ukora ngathii ni tukunyitana ukora na ngaigua gitumi gia gugwetha ni tondu wa kumenya ati gwi kindu ukoragwo nakio very deep kingiguna na giteithie family ino ya kidijo official family ino ni njega na ni matwendete na ni moi digi marehera na riria ndamarehera kindu gitaramakenia ni manjiraga matiri mahitha matwiraga hau au mudwa ngai mitwangusha na ni joi digi tikira kumagoithia na ni thank you ni tondu wa gugwetha no gitikira guka ena ni ngukuihoya tu korono tugie gwitikirika kuriwe no tukwendi ukorwo we part of this great family ya kidijo official ni githo turute na nigetha tuhige tondu gutaru mwana uria uraga ni uria tenda gutaru ni twenda gutaru gwenda ugeithia andu aya umere we wiyo tucoke ngwire kiria kiratumire gwethe nigetha tutaririe kana utuhote thank you so much ndakena muno kit na mwiroreri na family ya kit jijo na nijue ni uhangite na itana bila kuhoro wako hango juge jitago mutugatiri murithi Reverend John Murithi na demo honoku Kristo wa Ngai ni ajigwirire tha na akihe mwihoko na akihe kirigiriro na ndie kire onete thine wakwa ndire onyungu ya riumba amehokere honokio ga ukinye itura amen no ne joy ngai ndate ya kiriko ndari racemania na ngai e mathare thukite mutwe ndiracemania na ngai thoko utinyitai ucio ahubwo guo ngai witå akoretwo ä cawa hä ndä hihi atä agå rå kä ire kå u thoko atä andå magaconoka atä i kai ngai nä atå gå ithia watä ä ka atä a ndirä ndaigua å ndå ta å cio mbaithe ona korwo nä kå rä må gå rå ki nä ithuä tå gä korwo tå rä a gå rå ki tondå tuonirwo twä njaga nä ngai tå kä humbwo nguo ngwenda rä akorwo e njaga koguo nä ngå gatha ngai nä å ndå wa å ndå å cio na nä ngwenda kuga makiria ya kå honoka ngai nä anjähokeire tondå kå honoka nä thakame no kwamå rwo nä maguta nä anjähokeire maguta nä getha ndeithagie rå ru rwake na nä getha ngarå kinyia itå ra nä ke njuge nä wekaga nä kå nä karibica na ndirä mwena
ati oyo uranikaribisha thini wa family wanikaribisha ha metha ini tondu mwena uri ungi ni family muno and they joy on a serious note ni uteithetie andu ingi muno amen andu matai na kiguni na tokohonoka honoketie na undu wa thakame no nio ni kindu kingi thini wakwa kinjihokera maguta nigetha ndokoragie ruru garukinya gwa ithe witu ndocio ndi kuana njira huthu yotumaga ndie ngai muno na nganyiha muno na ni uteithetie andu ingi muno kids na ndirakogana amen no reke ngwire guo tondu ni utikite gutuika a vessel ugatuika kindu kingihuthirwa ni ngai gukinyira andu ingi muno andu matari na kiguni hari we direct yeah no to kenene andu akome family nene no kiguni kia kenene muno ni kuigwa ti muturiro wa mundu ni wacenjia amen na nikio ndaiwa ari fata ngoro ndi handu haha na gutiri kundu ndirathie Kwa guheri assurance, kuti hado derazi. Karibu. I'm here to stay. Ona kukituka ni wadhi yo. Niwa wadhi. Wadhi, producer igiagithi. Diguwa di haha, tu ina adwaya. Na tomuti yu nafata wadhi yiri. Tutikikare haji swa soke. Ima. Kwa nidake na, ni ukode yoguo. Na todoburi ya mudu, goima ya mudu ni wewe shagira. Nye di haha, program ni yaku, ujino kwe dati ya nani. Goima ni buri. Ii, goima ni buri. Na niko kwele horo wa goima uimireko. Badai. Ngeda gure no nguire. Gutemere hanini kenyukani. Oh hanini. Kenyukani tutigathukie program. Digagwa tiriri goima ni oburi kana where did it come from? Goima ri. Goima itagwo goima tondu mutumia ndeguraga ikuyuini. Okay. Mutumia ndeguraga. Ndukaniwa ti twathi ndathi kwigura. Mutumia ndeguraga. Okay. Athia kuhanga kirathimo. Na kiria rutaga gitagwo mirongo itatarwo. We. Tondu ngimwira egure ndai na muthuri thaitia makegari mariku tondu muthuri umuguraga ndungithio kwa indo ndukaino cirete hihi mwigure inywe ne tumuikarire haha singa kugura no woriaga okay ndukia ituma mutumia athia haya kirathimo nigetha ciana ciake nacio agetike kuria indo ciacio so now tutigotanyenga mwena ucio ntore tonya hau no mutumia ruracio rwa mbere ndeguraga athia agakarutwo gwa ithe na gatwaro kwa murume baadaye maikania muthuri wake ri na tondu ruracio rutiathirie ni monirio kiara ri kana ikumbiri ni mathiaga gucoka kuo riria macoka kiria matwaraga ri tikia muthuri ni kiria mathukumite na muthuri riu magitora kiria mathukumite na muthuri ri no magako mathukumite muno atuireire muno ni getha makona ya gutwara kwao riu bure kiura ungimukora kahwaini akimunya mikengeria na miriyo kuri haya wa mutha akairori kaiki wa mwangi niki na mbura kaihi ni gatugondu twa twakwa ri kagondu karia gakwa ni ko ndiratuira niki to ni ko ngoima Niko gatora nyumeko. Oh. Akoimako. Niko tega goima. Okay. Ino goima ya imi. Ah. That is very deep stuff. Yes. Nitori kinya hala hito hati. Goimako. Goimako. Okay. Ii. Te ure. Ii. Ni nidake na. Ii. Na nivegi yu nigu ite kira guka. Hmm. Na gitumi kiria gia tumire gwethi. Ii. Nitodo. Nitukore tuona. Na yudu thino programu ino yakwa ri ni kuri maundu maingi muno njiguite mami ajikire fafa ajikire na riu tondu ni muciarire ngweka atia ni kumurumai ni kumuhurai ndathukuma saudia miaka iganda miaka mugwaja miaka tatatu miaka iri kanyamukare gothe ndari nako ri ngikora mami ni oire Na muthenyu mwega yakindeithia muno ngigukora handu uraria uhoro wa kwari ihigariria twenjirwo thini wari twaumire ha kwahoteka gutuike mutumia uyu wa gwika u ni orika history kwao kwari iria umire tondu ihigaria na nyandarwa litigihanana na ihigaria ndarugu ihigaria ndarugu rirutagwo na macini na guoko kungiruta kana rihurwo rere nyandarwa rihuragwo uira wa maritigituika ihiga no ria foundation rithikwo nginya na shape tondu rikori ihiga riumu kwari iria tumite ri you kana no corona history wa ya ungiteithia mundu wi haha nigetha ruo ruru twina ruo ri rwahota kwa guthirathira tondu 1 out of 5 arakwira nie ona ndingienda kuhura thimu mucii nie ona ndiri ndarara mucii nie ndekire nie ndekire ndiguku bururi wa kunene ona ndingienda kuigwa thimu ya mucii ni hari kwari iria waumire riu ndiwe kana ni ugutuhe kana ni ugututariria tu tuone kana ruo ruru no ruthirathire tondu gwikuria tumite ni thengi muno
mundu gwito kit na topic ino ni jarie muno na undu itego ikana ni ngohoya ngai ndikai kumitemega tindemege na show imwe turikie kumureke twejere kahora tonto guthie kunene na tondu ngoimana ruithijagwo kahora nigetha ngai ndigatigo ruwaini mureke ndute kahora nigetha nyameno ethere kiure kine kia fata tondu ona mundu angirwara thibitari ndagitari ni etumaga mundu murimo wa rehethina nigetha acoke na mucii tondu thina wona kwina thina wona andu makiuragana wona andu makimenana wona andu magiukanirira wona andu makigera na ngero wona andu makiendana wona andu makinyitanirira thina ni kware uri imite ni thina ni kware I tondu no githibitari uthimwo ri BP uragio kwanyu ni kuri sukari kwanyu ni kuri ni kuri history history ya kuri aumite uguo akoro ikadagitari ri gwitago kwenjera na gina andu harenjerwo ri hena kware ai kogo dagitari no mbagia kwenja kware ukamutaithia haria gute maihiga akumenye wega na maundu macio muimanite na kindu kimwetu to ni kuri kihumo na twi college ri thukuru gwa ndathomagira ite kugweta haha ri tondu ndakireo kahikega kana kamwana kega no mauru ni marekaga ni makoraga andu aria thingu no ngai ni amahonokagia kuri momothe riu hari thibitari wari hau na ni hakina irafu hau uguo na ni kwari na igwa na ni twari igwa icio muno itiari citu tikuiya tondu kuiya ni kuya kindu gathie nakio india thia nakio ndari anginya makoroga tiga hau okay kuo ni da ya garia na twari igwa icio ri he ndu ndanotizagi iria si handitwo handu hanari ciaca magona kuno ri gwe kina cumbi umeke handu ta kwina na yuraino tondu kware kana tuta yure yi ni yurea na igathakara muno no kware haria kihanditwo kihana uguo na kiria kirauma yes kuno ri gwe mundu akiaria uru ri uru ucio ti hindi watonya thiini watonyire tene ungiona mundu ungithitha icio cemania mutubio yagia mwana ndaika ici thibitari wigwe ni hindi atonya thieta kana mataneti ndugeciria arohire ndahwai na reke ngukenie kiti na mwiroreri wakwa mwiroreri witu ona kiama kia ngai gitini naga process ya kware jesu ari miracle baby na aciarirwo na mĩeri kenda ta ciana iria ingĩ kiama a miracle does not negate the natural process kuna ohoire ngai he visa ngathiĩ kũna nĩ ũkaheo no mbarere hũranagwo nĩ ũkũmĩgerera tikuga kĩama kĩwĩtie aiguirwo nĩ kĩarekereirio tũtware kahora ngũthiĩ o kahora ndi gũteng'era nĩ ndĩramenya rĩngĩ mathomo ma kahora tawe na nĩ twagatũrane nawe na niĩ ngũthiĩ o kahora mwĩroreri wakwa tũmenye maũndũ macio kũrĩa moimĩte watwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩkora mataneti araingĩrio thieta na ihu nĩ rĩa last week atĩ nĩ rũciinĩ ageire guo atimia mu ciro cine matigana na murume mwana yathie wira wikinya tha inya ri aigwa ni anyito ni ambia gutahika wikinya tha tha thita ri etha ri trimester kenda ini ri ni ahingo kagage mwana mwana wa hwai na ati wa ati gidi guo kire akuri hena mieri kenda kogwo maundu mara mara yone ni muturire ini waku mwiroreri wakwa ndakwira u utana ba kumburi mundu cio mwinake murahikanirira ni murarwo muthi utana ba kumburimu aba wenjere ihuriri riohetwo ri oh my god wahota kwenjera kware yo riohetwo ri ni we ya gukora undu uyu uroka ndagika ici uyu tiwe thina uyu ni mundu wa kinguki kia ngorerera situational plague victim of circumstances kinguki kia ngorerera no nyitwa kwathi na mbere na undu ucio ni wahanikite tutanaria tutonya thina program ino weke tuthi ukahora ukahora kwa tarehe yetu ukahora ni getha riri tuerebe let us understand very true tondu tungitengeria turai uteithia ndo aya wiro yo turaruta ni watuhu tutire ri hibere ya ngai hari family imwe I madiko ine ma ngai na family oni family jega I jega biyu ona kwa ni kuri first family ni ugita first family the other tondu thini wa county ni kuri first family na ni family ya governor tono wa national wetao his excellency wathi thino wa national ni kuri his excellency akwa na first family ru githie the other
first family ri iri aikoretwo hukuma the obo ri ti Adamu nawa ni amodo yutu Ibrahim tondu ni hokire kaniro gi aciarirwo na wikarage wikiti bitu gutire ngai ingi ikigongona kirikirikaniro ngai iria ciothe ciekuo ciakwiyakira ciagwitikia cia tene cia rucio cia ru cia mbari cia mihiriga ciaki gutire ngai ingi ikigongona kirikirikaniro acha gutire ciothe ni cikinyaga handu hakoma na hatuika ringi wakue ni woragwa ikatia giakinya hau no kia ngai uyu witu ni gikiraga nginya gukua kuu kio gitagwo kirikaniro ru family ro tukimienjera muno itagwo family Ibrahim ri ngai hari ciugo aririe Ibrahim akimira ndagutwo murata wakwa na gutire undu ngeka guku thi itakuiyeire hitho oh my god na nino nyende ngai agutwe first family oh god the family of faith is the first family. The faith family is first family. That's it. Ogiana wetekio na ngai, we na ciana ciaku, mutoka first family. Na to ni first family, ari kira na undu mother first. Nike ga uti ndunjika ite ta Ibrahim. We etekia ngai utigana na thina. It is that simple. Nike ga uti first family. Undu othe are ciria, yani ari gukonsota gatari we ithe. By the way, kids, ngai no atkinya handu agutu we nyina. Mariamu ni guthinga muno, atiro nyina wa ngai. Ibrahim ni guthinga muno akwenda ngai na witikio ngai amutuire ithe by the way ndeke no ndi haha njitawa murithi wa dirango dirango ni my father njitanitio na my father mugikuya gitenderia aragia uhoro wa marika njitawa ngania ndi mubui babare ya ngania marika meri mawathani ndi maina agathiete mangitete mangitete mangitari ti mundu ucio mothe agathiete ye no kwenda rauga renda kuga we ni no riu acio aretania nao ri ni wanene ndi mubui muhega mubui niguo wari wa mbere ginya mbere ya nyina toro ari kwendi agikuyu aga ndi mu gikuyu giku ni wari ku hindi yo kuitanagia na kiria senior jitago murithi na ndi wa Kenya Kenya ni ne kungira witanagia kiria kinene igigwa ti jitago murithi ndi tanina kahika kwa kara kanini ti jitago murithi na ndi ba kahika kara kwa ta wa iyani ni ku ni kuguruka ni ndaigomania kirira jitago murithi wa iyani ti wa iyani so kiria guthiaga na mbere no geta ni na muruguo no kuno muruguo nake watuire thoguo kuwetani na thoguo automatically ai ko weita wangania ri we weita thoguo etaguo tadu ni faveta ko mwangi ai ko wetu kiti wa mwangi ri mwangi ni we munene nike weitania nake tondu wiki ndungimenyekana no wa mugweta no wa menyekana tondu munene gukira kimake ati ngai eta ngai wa Ibrahim yani akamwenda Ibrahim atukana weithe ngai Ibrahim na Jakubu na Ithaka ndaiyete Ibrahim wa ngai ngai wa Ibrahim na niguetagwo nginya umuthi nginya umuthi uyu ngai akwa simple uguo ndakwa muritu uguo ndenda kumutua na timuru uria mathina na shetani menda kumutua is not complex ni turejero horo uyu no Ibrahim uyu uri ithe wa witikio ri ngai atari ekondu akoima Ibrahim na igotire kana kamuhitha nduduri ni hari thina umwe wahanikire kuri family no yendetwo akiheo to gauhana cha tasia matuini na ruciaro na maundu mothe na thini wake muhonokania gaciaro nigetha ufiwa geto ona ithe wa murugo Jesu Kristo muru wa ngai to na line jimwe ni line jimwe ko the makita Ibrahim no reke nguire ni kuri uru ohanikire tondu Ibrahim aheo ni ngai mukawetago Sara Sarai etago Abraham na Sarai maheo kirikaniro magituka first family agicenjerio ritwa tondu mundu murathime ni agaruragiro ritwa na rio ritwa rigakuwa igweta igweta ringika kaundu thia itangika no uthie handu uri eno nywe uge ndiri na mbia uri uitagwa atia jitagwa ngania wiro ino katu nikukurihira yani yani ni currency we do wa ngai ni currency ati no thikare handu ugu tari unawe thaici gutiri mukawa president ya githi arie umwitie mbia ima ona koi muguruki ndungimwitia kwanja ngenda atigwo na thiire waku kurathaka ndiragithire handu java ii ndiranyua cai ii mundu arokara njira kitijicho ni uturathimaga muno ningereria kabiru kau gaku imagine no ritwa tu the name ukamenya wina ritwa ni wakona ritwa ringika kaundu mbia itangika kungai ni amwete Ibrahim ritwa inene muno no ni hari thina umwe Ibrahim agarurira ritwa na ngai aramugarurira maritwa amen muno agarurira ritwa na promotion amen uga promotwo uga to director ni to agarurira uga to cast family no agarurira ritwa ii no agarurira ritwa utarari muhiku uhike ima gito mutumia na ritwa ya garuru ii utarari na mwana uge na mwana ni agarurira ritwa to nyina wangania
Ngai aroge gutua first family daikeno. Amen. Ako hekaritwa. Karituma akamenyekane mundu uyu na Ngai ni mari ndugu na gatukanwe family ya mbere ithe witu. Ibrahim uyu ri ona medugu na Ngai ri ni ari na mawonje. Eh kugihotekana atia mutungatiri maundu macio uraria mangihanika atia gwitu gwitu kuri gwakirumi gwitu rangiti twagarara ruthingo ugiri ni hotogaraga twakunga twagutire ginya ngari ngitonya acha Ngai no akareke gatonya ni tondu waku waririe Ngai ni akareke gatonya ni tondu wanyu nareke nguire Ngai no atume we na mwiroreri wakwa kwanyu gukariyo na kwihubwo Ngai waku ona woine twothimo tumarigiririo mande tumakona Ngai ni agarora kiundu Ngai ni agaroraga he is amazing ni muraigwa inyui riu ri gathuri gaka ri ndigeta gathuri to gatia kikarathime mbere ri karathimwo ri gaituka githuri kirathime ehe bare ri ayari ho nawo jari naguo tondu reke nguire kiti na mwiroreri wakwa na umake kiugo giki gwari na githungu na gikuyu you can be blessed even when it is not apparent uri amurathime ona koro hatironania wi murathime Mutumia gitonya nyumba ohenda oime hauja ona kenda menyage nayo mutumia tonya nyumba ohanda oima damenyaga no keho na ndarakona wekireria riate nguo andu ni makamenya riho andu mare mone gweterera rite nguo God Mariamu ura sokire kukugera na muriyo tago Jesu Wahudhito wa rikashira kushira muhonokia. Mariamu we mwene. Muraika aramwira. We mwega we uri murathime. Kuri akaothe. Na hindi ya reto murathime kuri akaothe. Guti undu wakirathimwe naguo. Ono mwe. Ndirakwira muthuri ucio kiri kurenda kura. Tondu ngere we no ri ndi marakoti. Embarrassment iriyo maitho. Imagine. The blessing comes packaged in the package of embarrassment. Oh Jesus. Sometimes the blessing ehubagirwo. Na package ya gichonoko tigetha uconorithio nigetha meito ndikagwe magirio ini magutunya kirathimo kurada manyitaga bia ngiri magana matatu gichagina kudona gatoya nini wana waciari ona mai mathari matia uhoro wa bengi akohania na kinyamuki na thumu na ikia mugunda kwa kirathati kia nailoni na kikunia kimufuto kirutito thumu ini akoha na gatiga mugunda ngui ndingiria mwicinda ngioya uti mundu ona aria maikate makuwa kagucia magaikia marigo ini igutura ci hau Koda timbesha aramena. Sometimes you can only be preserved by shame. No, hithuo thini wagisho noko. Kuhema ruo togera gira. Negeza to hithuo. Todo washa ini haha ne wadhira. Wake hithuo. Todo we kegena. Jugira tiriri. Dio kiri ya gai yonete. Nienyo goyari uba. Ami hokele kegena kia goro. Dakinya doa ya itura. So duka make ni uri ohana. Uigetu ogu negeza maa. Duka huruo geta. Tabo so kereka pointikau. Sokera tu mwana witu. Eh? Ati ni kuri ndungire kwa side ne. Eh, ndukahurwo geta. Oh God. Ndukahurwo geta. Ni uhithagwo. Package to same ni. Ni package wa na same is the only way to preserve. Kwa gen mageragira thina na ngai akamehumba gichonoko. No, ni kuremwo ni gweterera ri magakiaura, make expose. Ma expose ire magathira makoria ngai wanyane kiraki na niwe we yanikate kumenya so Ibrahim ri okay gori horo wa Mariam Mariam ri areto murathime kuri akaothe na ndothe makaiguaga wiru ona muthi uri maiguaga kabaringi ni ndaciari ndathuretwo jere tu mesia joke heo ciana ingi ni na ndingia makirio na ah my friend hi ungia makire muno no kongiragira stress na depression todo bari ya Mariam yari athinjeri ngai Nikyo ona Elizabeth tatawe ari mukawa Zakaria muthinjiri ngai maciari to lineage ni ya Haroni mari athinjiri ngai ni kairitu ga pastor na kena ihu kareto karathime kuri akaothe na hindio murum kandirenda gukoiha ni ora to kena ihu no na ka ihu aga ngai tari mukari arafu ginya kuragi ati uragi ihu ni riau ni ndiu tajaga ginya ndui na menya mbere uti mundu ohete ihu ria roho Kuhuri kugani ria roho, umuthi no unuge ni ria roho, no kuti madeko. Hatiari mudu reference. Hatiari mudu gwari mbere ona ihuta riu. Ungitu iguithia atia ni ria ki. Ona ki akiri na thina riu thaici. Ndirakwira riu ahanaga. God. Dagiete teire. Na reke nguire. Ngai ndakanyitanira microphone nawe. Nigetha gutetere. Ni either woyo tete kana munegere atete. Ona president maticiaga microphone na andu ari araririria. Oh God. Kuwambia gwitetera Ngai ni athengaga.
wakira karia ndukana kuyogoci so Mariamu ehaha eto murathime kuri akaothe no thine wake ari na thina to ne akuite kahu gatarathiria ne kau na gaisi haha gatira mutherera ii ona thisi haha wi hoina skando wiraini werwo madi ino yukite mugacemania na boss drama yokerwa atia niko ta kuri tuhite muno nduyu gugathia atia hau resira gukana butirwo no ko niko wa promoterwo na ni kuore ure haririe ma ugekira othe effort he mundu rathikiriria na ngai ndaraga meza hatari na rii kuri mundu rathikiriria ne na kahua tarathire ne kau ndukana ruhi kinua kiraki to no koro thino rathikurugia kanua ureciari gwatuma witwo tiguo ugigitwo wa promoterwo wakinyo guge tima mutara bakunegena ekenya betherie wabie kumahema tuhuhute kuritio mamenyage rekia microphone babarie kai itikira ithe witu arie tondu mwambiriria wa wiro uyu mwega ni okaga na kaurikia mari mwina kahuga tarathire ni kau no riria aciarire ona gatari kathire fiyo ni kau na kaingiriria atia agitwa murathime to date ginyo muthi uyu akomete na dahujire horo wa ngai ona uriku no tuto ni ekiro ihuria roho mutheru no miriria magerio mundu tari muinia kinya thahuri agitwa tuka rwimbo na ndainite mbere yo agitwa kahiti Rebora Mariamu nyebora sio kaine muno ni rebora Mariamu na ra Musa na ra tokenya ra gaturume nyebo ithatu Mariamu muruta inite mbere yo akina rwimbo Ngai no akugerie ruo ini nigetha brandi ciarwo by the way Ngai ne branda bazida no kaginya na bana ah Bera to jere bare no ya family yumaku na ruo ruru no mureke thondeke yuthigiki ona itana bagutengera ginya mandiko ini nyambe jarire Ngai ni brand ambassador. Brand ambassador. No kaginya na band. Ngai ni influencer. Ah. No kaginya na audience. O kaginya na platform. O kaginya na sponsor ma show yo. O kaginya na huria migunde yo. Kaginya na sponsor. Ginya ma sponsor kai kana. Eh ma show. Ginya ma influencer. Na no kumwitete akuharirie show. O kaginya nao. Wow. Na munyaka wake. Ari kia uka na macio mothe ndakurihagia. Nikyo thoro igatiriri for I bear the brand marks of Christ. How are the brand marks ni guraro no hena indo igiri hena marks na hena guraro hena brand kogo guraro iciaraga brand ndogatuka brand utai na marks nikyo thoro I have the brand marks kogo guraro igutwa kindu gutire mundu anambia cancer foundation atari akorowe mwene kana murata wake ni cancer survivor mundu ananyitwo kia hinya ni abagia rip foundation Jesus. Kogo uragerera ruo ni getho gaciara. Mutumia akionekana anja arute nguo. Oneke rutumo haha ni amenyekana ni nyina wa mundu. Kana ni gakwire kana gatire gakua. Uyu nana tuka amatha. Na ni oyo ndumwe gutire mundu ngijita thata. Haha ati atemeto higo erutwo. Ha atemeto mwana agirwo. Ni kuri andu mengura ya kindu maciaraga. That time the scar becomes the star. Tuyitoka hora tu. We Ndiyo kahora tu okahora tu. We. Nigeya tumenya tiriri. Bari sisi mesini ri. Na irumisi na maudu ma mothe ri. Moimete ku. Niko menyate ngai bitu nioi. Gukire ginya mesini na ina favorites. Uciaritwo ni aciari amwe. Ee. No kwina favorites. Ee. The untouchables. No na wa marora tiega gukirore untouchable. Ee. Ngai ni ari githogothanio giake kirutaga mawira. Na ni githogothanio kinene. Na ni turejera horo cio badae. Tumenye kiaga tubito Ibrahimu arathimwo hando ha Manase ni wari mukuru na no githogothanio kia ngai na kiugwa nuthia family wako ati mutumia etago nyina wa karia kanini na mukuru ari oho no ngai ni agaroranire kahe ngumo ariko na ni kuri mundu umago gitione igithathi tonda ri bia aria mena bia makaheo tigana gitio kia bia na ngumo itikira tu ngai akuhuthire yuthi ni ikagarurukana reke ngui kagiritu gakwa guteithie tu mwana witu No na ngai andeithie ni ndi mbuthino kuma ati na ngandu ani hari na roho wa ngai. Hadu mwiya ati hadu hau ni hari na ngai. Hadu hau. Hena presence. Gukenie. Na mwiroreri wakwa gukenie. It is interesting. Do I be myself? Do I kenie mwene? Eh tuweka. Tuweka tu mutungatethi. Jitikiria tu. Ah jitikiria. Producer ne jitikirie. Yei. Ungithie Mombatha makupa. Turere kiuma irima. Turere kiuma irima. Itongoragio nikio ngoya turera mwire wothe ratigwo theini ikima we house ikio ngo gitongoragia mwire ukoima iketoka makupa kio ngo kibere ungicemania nayo haria voi kio ngo kibere
mutito wa dei ndirakura savo kyogo yatureko kibere nyamwe uketo kuri ginya gitingira kyogo kibere ginya ri kinya thiriva ginya yakinya kuri guthiaga kyogo kire obere yakinya kuri guthiaga ri kyogo ikahituka igatonya ra rifathi kyogo no gitongorie no muri ni ugatongoria gutonya destiny kyogo yatureni kyogo gitongoragia no yakinya kuri guthiaga ri gikero kihituke igaruruke na rifathi mwiri utonya ndukamake ni kurigiona family ni yanyu yoku gutonya we house muri gokirutwo ni na thutha gatongoria ni na thutha gatongoria he mundu ngumiriria he mundu ngumiriria tondu mama makira yatumire jitwo nigetha nyumbagiririe matona ngorocere majiguaga nigetha ngiheyo ona ndikana mageho ku turera ni tongoragia na kigo kiayo no gutonya we house ni body irerato iratigetwo thugutha kuma voi kuma gitingira kuguothe nikyo ngira turere gitongoragia no yakinya kuria we house kyogo ikahituka igatonya na rifathi kiria kirarigitie thabari yothe kuma Mombatha kigatongoria gutonya destiny no meno kwanyu no rigitwo nduri mutongu ngai ni akagarura muthenya wa gutonya thini wa destiny ni kuri na ngai wabagiriria wira mwega na karikia amen so you don't have to be dismayed ndugachonoke ngai ni akagarura yudu tugere yoruta kuginya na maratathi mahio muno ndirakwira nau niho ginya iyagiru murigo kiuma murigo kiuma tondu gutongoria nikyo ngoga bata no makinya kura muguthia wea house murigo niguo ina bata by the way ni cithia handu kigira wea house ini yakinya wea house kyongo gikohorwo murigo gatiguo theini urare oke ofurundwo kyongo gikararanja kira kwa kwite ndereba na ikanga na mbia gikararanja turehera gatonya theini yohorwo kahora igithaithagwo ndigakuringwo kindu githini gikue we ndukamake ni kurigia turia murigo kai turia kigina thini waku ni ukamenyererwo handu taru kamenyererwo amen so gari horo yu na noko muthi noko jato kwenjera tumenye irumishi mago na kigiothe reke tumenye ni kuri bara cuka na tikirumi utana ba gutengera uceria ngwe macia guthinja utana ba gutengera deliverance aba wire ngai deithia tondu ngai no we mundu rumi ora mungi hamba riri gokira wi muhonoku ene ke ge vamos ka ke ke ruire naku atiri ri Hatiri yogi, no waga gai nani. Nani asha. Aza. Demu amure. Nadeke yuki ya gai. Nadamu roha ido siyo horiru. Re ure. Gai naru takawira wake na ajira ehido. We. Na ajira ema kekani. So, barenu ya Ifurahimu tukero horo wa family ri. Bare ya Ifurahimu na tonu maria radhimeri. Mari na bara magera gira. Kuko na ugerere bara. No kugerera bara tikuwa we murume uri murathime maria muragerera bara murume ni akumutiga boyfriend ni amutiga aragerera bara ginya koima kwa wagathie Ephraim ko irima nyingi nigetha akehithe kwa Elizabeth tondu riria bara ya neneha thiaga kuri aria maruite bara tawe makumirira tondu Mariamu akwete ihurita rathiri ni riau ngai akemwe mutumeta kwa Elizabeth wakwete ihurita naeka ni riaru thiaga kuri aria maria kioneki giaku tondu athi kumena we ndaihu nitarikaine niriau Elizabeth kama ndukamake ona ndina rore mirita ndatu nitiramenya niriau ko dige ko jaji usiakirira muthuri ko igi na ndadari wa wano sidaru wa muthuri ucio ona kire muhike kanua ndakauge ko eno amenya niriau ndakauge nikyo tathire ko nginya kuri Zakaria no athire ko ikuite ihu ngai arokuhe andu akioneki giaku mataga ku jaji magikwira hau ugerete hau uragera nitihagerete mirita ndatu mbere yaku Masi orare ya maithori, and I'm telling you, pain and teardrops will never be wasted. Ruwa roti kora. Amen. Kwa uwari, Ifurahimu uri, ayikora na muka witako Sara. Eee. Sara, ahari dhata. Ifurahimu esawa, ahikia dhata. Ona todo emura adhime. Le uri, are ya kaheo siyana, na muka ni dhata. Inu ya kwa kini alifani, kaya na katari wakakara. No wakuru uto. Inu ya kwa ni kakara hata mwiri. Aragia mugaru. Eee. Na ngai kiria giothe ngai agakuhe ukimenyaga na kiria kumite uikondri na thayu ngai akuhe thayu we dai kondri muthuri ngai agakuhe kindu ga rika yanda muribi kushi ai kondri gari ndirakwa nokagana fridge yacio sokere mono ini ngai na ndukanetere ngai agere thome ni ukahata anja ngai oke agere mabarita githigo coka nyumba kwa karibu Aku mau kolekku. Iya, kira itu Drisa. Iya, kira kira itu Resiria. Iya. Oh, nanda kira hari Resiria. Bukan lagi, kira kira murah paga. Kira kira mau Resiria. Mutikabu. Mutikabu iya. Gaya kira kau. Iya. Kau ada orang yang tua, ide
waruri runene yaro itagitarika na hedi ogaka mutumia wake ni thata e70 kai ukona viura thuri gaka ni kahenirie na reke ngwire mwiroreri wakwa na mwiroreri wa show ino utari wakinya handu kugaero yeroi gutire bare rui uruwite na gutire handu thiyaga utari wakinya handu kugaero yeroi gutire kugaero gai wako gai wako no magereria tu enda tu gai akuhikureri guru hani tondu mundu wano ni guru rikihinguka thainainagio niguo kogwathu icio buthe muciandikaga handu kahora icio buthe ni ciandikaga ini cire muteithagia ni turukana ibuku na kuma hindi we ngi ukoragwo na karamu na karata thina ibuku tukandika kahora ni getha tukanjuragia reverend wathomire ha oya wandike tonguthoma buthe nyingi muno muno ringi cikoi ciriganire onanie mundu wano ni guru rikihinguka thainainagio niguo kogwathu na mundu wigiteona ngai wake ndarigagire kumutungata ngai ni okaga koguo Sara one wakirathimo gitionekanaga the blessing was there though not apparent koguo Sara ari thata kihithitwo thoni-ini cia uthata yes Sara ari thata mathatarire kiama nigetha Sara aciare ithaka ithaka aciarwo akihikia thata etagwo Rebeka ukihoerwo nyumba ihinge ukifatara deri balance na kukoperera bia yobeke ho mwisho wa mweri ono yunge e sacrifice noe kahingo ono yigo mweri ta no ukihoyagirwo miake ria wana ruga ukiwa ni mwaka wangu ukiwa ni mwaka wa Bwana mwaka hu mwaka wa Bwana ugateyo ugathi next year ditukiru gya mwaka mwaka hu utabarikiwa ugatahuo mwaka hu mwaka wa Bwana biso ugadipotwo kaloka imwo uko imwo mwaka huu utabarikiwa mzaya anacheza kama yeye nigetha arore kana kihewende te kana muheani we tuina tukaga ati andu makigaira one wa guku thi ndegaire mwathani atukaigaire akwa no nginya gu test na wona waigwa guo nike mwini athia na mbere ku atiriri nikio ndatora nguhoya andu kana ndige kwa ngoma ti ndukana ndware ndukana ndige ku no rithi ona toima haha no rigera kwa ngoma no ngai ndagagutiga na ni turuka haha twari uhoro wa grace ya ngai ni kuri grace ruta mundu thina-ini na ni kuri grace ya ukaria mundu thina-ini na ndagakue na yo ni yo njega ukira kurutwo thina-ini ni turi aria hey riu ri Sara ndikuimeja uhoro ari thata mari na murume magiciara mwana wetagwo Ithaka akihikia thata Rebeka mari hamwe magiciara mwana wetagwo Jakubu Jakubu akihikia thata etagwo Rakeli ko famiri na yahikia thata na uthikiririe thiini wa thuri ya tatu Ibrahimu na Ithaka na Jakubu na atumia ao Sara na Rebeka na Rakeli ni arurira rumwe ni athuri atumia matiagurita kundu kumwe na matuga thata othe uthata wari wa thuri uthata uyu ndwari thiini wa atumia wari thiini wa thuri warume wari warume ao athuri ao no ukeyonania kuri atumia koguo he maundu uragerera na tiwe thina oye tiwe thina mama mwana waku no arigie na tiwe thina kaiu he kindu kirahithwo ni ngai confusion ino yothe retwo ni ngai nigetha ahithe kindu enda kuhitha athuri ni wa family imwe no maikitie thata kirumi kiu ndikora kimite ku kimite kugura kwa tera kwa kalidei kuri Ibrahimu eritwo oime gwa ithe tera tondu Ibrahimu ero oime gwa ithe uru kwa kalidei Genesis 11 hare mwisho ero oime gwa ithe ngai amwirire uma gwa thoguo tera tondu amwirire oime uru kwa kalidei athi bururi wa ngamuonia no atana kinya bururi wa ndamutoraga wa kanani ri akiona igo karia ririega nyeki yari njega na tondu ari na mahiu ri agiceto ku ndakinyire kwa ndamuturire ndamutumite agikara miaka 225 tiki ngai amwetereire biu ngai ni patient etereire tera oime ku uru kwa kalidei no shaitani agitumanye kiithakare tondu maita maingi nyeki ni thakaraga orire wakinya destiny gwitire kindu kiritu ta gwika uhiki muthingu orire wabanga uhiki na mwiritu orio hindi iyo worio niguo rume magurukaga makambia gukwenda nginya no utirie uhiki ungi utirie magatigana nawe makora hindi iria yothe ngai akuhe wira wa destiny niguo kahe appointment ta 10 nigetha udistractwo imwe ni original ingi ni counterfeit ikuhingice mwanake ona mwiritu mwega amuria kuma hau angita 52 makagira kwanja arugamiri makumaria thaka muno nginya kwana ta wahitiri nari korwo ndi ukanje uraukanja hana guoguo ni kugiaga na riri wa caitani ukuhingice ugitonya riri ni wa ngai koguo atumia mari thata
no ndukariganirwo ona mathatite uguo wothe mari blessed odo wakeri at family cio cio cia andu acio maratatu Ibrahim na Isaac kana Jacob family oro icio nyumba icio cio ithatu mahikia thata wa mbere thata wakeri ni ati marigithathi mao matiagaire na kirathimo kia muthuri ni kuraya ni irigithathi riake ruiru thina mbere na mukaro Ibrahim akiri githathi re tagwo Ishmaeli ari githathi na kairi tukawira getago hagari kakeingatwo ni Sara Ibrahim re githathi re Ibrahim ri mbere Ishmaeli itiagaire irigithathi ri mbere ri Ithaka retago Esau rigitunyoni Jakubu itiagaire irigithathi ri mbere Jakubu retago Reuben Genesis 49 verse number 6 Reuben dagaire kwa jamari komegetete egoturahana mai mariirutu na gutire kindu akehera gwatira na ndakagaya ndagaire yatire kagayure ndagatia tuigia thata similarities siatwarana na madiko shame yes no giona odo wahanika kwaku kana kwanyu odo omwe ni nuksi ugana kudu hadika odo omwe ni mutino magihanika meri ni nuksi Magane kama tatu kwino thamaki uratha na kou. Mundu mekonyo ngimiskari ti thibitari. Magimiskari adweri uguo icio ni nuksi. Mabeiguituria ni kimuriaga noko ni mai makonyi mahunithagio hiyo tundu tatu. Magihinga matatu ni kuri na ngoma ikou. To madiko mega kuri iguru aira na tatu ona ukuthira na tatu. Maundu mahinga matatu marecokera kwanyu ni kuri thamaki. Ona ngithie kona uthieku uteruta igongona no ivithani na ngai. Heno thamaki wiku utaginno ni dawa. Wa mbere ni kumiriria hahone. Wakeri ni guthiri tari kana guthi bengi ucaribia unine thina wa ni kawagatatu cari kigongona tarke guria tiriri tutorite tutinora tutinora hau no no wadeheriri he mundu uranjuririe kiuria na tundu windugata ngairie ke guririe o haha kiyarogocu githitiguo ke gurie tu na ndukaigue ta dauma nja uhoro tondu mutumia uyu ri ni ajirire kaundu ajeriria tiriri ni akingeithitie bra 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 nayo nimefanyiwa operation saba tondu akurwara hakuna kitu inatoa operation yakathie theater mugwanja no gutire kindu kironeka no agethithia tagithiti kindu kironekete ona rama mutumithe ta tobude to magathia ta ndai to gutumagari ti gutumu ndugie to mugete dokai thithia tai murute kindu ki ha ndai to disaidaga which means ona science rona he kindu no makinya gikaga gikaga haya watu kwetu hufa na ugonjwa moja niguo arali githania na shodekete ya guthimirwa tawa waku kuzimiwa ta yako No no aigua atwarwo thieta maita mugwanja gutiri kindu kionekete. Uthati matatu ni mugwanja. Na kwao ri kwao andu makuaga ni kindu giki. Kindu kimwe. Kimwe. Eh. Haya. Arajira atiriri niko na sadaka. Lakini sijui nitatoa wapi. Ndio Mungu anisaidie nisikufe kama wengine wetu. Kama sai niko kwa kitanda mwezi. Pesa nikipata kidogo. Na gojeka zaidi. Mpaka ikuruwe na hospitali. Neguo. Kwetu watu wanakufa kila mwaka na kansa. Sukari, pressure, arthritis, figo, growth kwa mwili. Woi keti nisaidie. Ginyakeri yake moraga gari. Nemoi. Nemoi. Kirei kirei. Kire kimutwarite thieta ri. No nginya gukorwo ni kindu kirakura ku nikio kirathi kurutwo. Kimuoyo. Tondu kindu kimuoyo ni kiriaga. Gikehitha. Yes. No anyita. Kwa makuaga ni higo. Cancer. Sukari. Pressure. Arthritis. Growth kwa mwili. No anyita. Kanyita babio. Na ndua ya ni arathime. Tondu miaka yake ri ni sigiste. Ah, ni kugatha ngai.
tondu wanjira tuturima jao horo na tuturima jao horo cio ona kiuria kiu ri ti bio kuragio no njitikiria tu guriria ha tondu ni kwaria turaria uhoro wa rwaro kuria umite riu ri no njuria tiriri tumukirire tukaria hindi ingi agikue ka tumucokerie thaici tumuhonie ke tumucokerie thaici tumuteithie tu ni kunjitikiria ka direct ajitikirie producer digaye gukinya hindi ndimutige agikua ona kaba tucokie kimwe tukathi na mbere no reke tucokie tu ke tu tugicokie Tuli oru aro inerwa, oh kualeri ya wetu, no tuli. Kekwa kekeere, kia aru lari, nage sukari le, nage asama shubere. Tumenye, tutanaruma kioro, tutanaruma kekwari. Tumenye keha. Nige, kira togo tema, bobegwe ya togo tema ali, toka zesera hadu hagi. Iii. Nige, tonene nage samewega, ona bego ya imete uru ini, nage samewega. Oh God. Nihara kia hadu. Nige, da ukwela maudu mehaha, gwele ka udu. Na gwele, mwana dagayaga muciari dagayaga mwana mwana dagayaga muciari muciari dagayaga mwana mwana dagayaga muciari right na ni ndo horo cio kuri andu eri ni kwi muciari na horo ni ni kurehe gucanio kuri andu amwe no ni gucoka ndimateithie ni kuri muciari mudurume muciari muthuri na kuri muciari wa mutumia a mother and a father. Mutumia ri na ngoda kuguria ciuria nigetha anja yume thini waku. Mutumia ri angikoro muthuri na mutumia monane na begwe thondekwo. Ndie thondekagwo ku kana thini wa muthuri kana thini wa mutumia. Na ku. Okurere thondekero mwana ndie thondekagiro kunie. Mwana ndie akuragira ku. Akuragira nda. Ya muthuri ya muthuri. Ya mutumia. Ya mutumia. Ndio ndiramenya horo cio. Nituko menya ni kudaririria to hau ni maudu macio ni line yaku no ni we mukuaga ni muthuri mukuaga ii yugu duku tetheriria hau takije atiriri muthuri A na mutumia B tenwe mu magionana umuthi mbego ya bie kuharirio then rucio rururakia mathie bara mahuruo no kuhuruo gwake kugituma mwana akwe ni mutumia oh okay Muthuri na mutumia magiona na umuthi manine mieri ina mathie marware murimu ne umurimu wake ongerwaria mwana ni mutumia ti muthuri kogwo muthuri na mutumia no wobete akuage no wobeto akuagire mwana herothi na muoyo ni mutumia ta mutumia githia nyue drugs mwana na waciare na wonje kana agakua iyo na twira gututikanywe thigara ni muthuri na nyua piyo na mwana gaciare sa oh hindi ciothe togo gayo bete mutumia kuagire mwana health and life ko gidyo notice kwa nyu family ine kira kimuriaga ni healthy mirimu itathiraga na iko premature kimenyagei kuri kindu mutahiro gikirathimo kia muciari wa mutumia na ndu tanatangira kunjira muciari wa mutumia ndarathimaga na ndari mabura torako na mabura mweri ndangirathima mwana ni nguregana na horo cio pereini ya ngai tondu Jesu mutharaba iguru athecho baruini ciake hoimire mai na thakame giciara kanitha Aitoka muthinjeri waguo mutumia wothe turikaga mai na koimatha kamega ciara mwana ni muthinjeri wa mwana ni kira gweta mwana Jabezu mwana tuke Jabezu ruoroka murumirira yes ku mutumia ndokana henio ni ari kirathimo ona murumemho tabosokere hau hamo amugucie ni muraigwa hihi ngai ndoigate ni muraigwa Jesu mutharaba indi Athe so baru siake oimire mai na thakame ikuete muoyo agituika muthinjeri wa kanitha na giciara kanitha aciarire kanitha ehe mundu menda ciaraga ni aciaraga tondu muiretu ngati ehe mundu menda ciaraga ngaida ciaraga na tutigucanya ho direct invitation tondu ka hindi imwe kumenya horo wa undu ire witu na ukristiano aciriaga ciriganaga na cikaingirana ni ciguithanitie muno ni ciguithanitie wega muno aria muiga ni ciriganaga matiwe ngai reke ngwire Aria mathia gutwa ti Jesu dagia ciari ngai dagiciara reke nguire muiretu agithi guciarwo kundu aciaragwo na ki na mburi na reke nguire mwati na harika itirutaga mabura kuno thegere rutwo na ndurume kuciya giciara itegeciara muiretu adonge ciaro na ciaro na mburi ri na ri cia ndurume cia ciara ri mugucoke muga ti ciciaraga ri cia ciara muiretu kuria hika aciaro na mburi after all ona Jesu akiri mwegega gukira mburi rimwe Na ti juru buri rutago muno ni guba cirutago ku buri ni guba cirutago ku no Jesu ari mwegega tondu buri esiara kana ka mbere geka honoku tondu buri thenge na harika cionana uhiki mutheru igaciara
karege kori yeke ga family theru ya ngai abodeke mari kya ujire eh ndaku he time ya gutheka eh buri esiaraga sina ithe wa kori na nyina wa kori ni atheru masiaraga very holy family first family ta Ibrahimu igo ihana Mariamu by the buri ni njega toru buri othe cia kana ka mbere virgin to buri tikona sex ya gwikenia yetagirira ikonana nayo ke fata uciara ko buri siko si theru ma itigo ithukitie na kyo dega buri ni njega kuruta magongona no thina wikagirira haha thina wikagirira haha kana kayo ka mbere to ni gatheru gakere igaciara na muriu eh ni twagithukia ni twagithukia kana akere igaciara na muriu gakirigwa tiriri theko ithu andu menya kuri ari ithu ari thinjirwo kana ithe nake ai na mwari yaciara kairitu gakoma na ithe ni getha ciare family what yes ni watoke cirita kuruta magongona ari kai hihi Jesu atakire mwegega tondu Jesu ndari ngoima yakigirari ndaciari to ni mundu githukia na ithe tutikugera njire yo nao tuma handu hangi mwana witu we hago taithia mundu uyu ndega mutumia ni arathimaga to ni mire mai na thakame uria Jesu imire mai na thakame aciare kanitha mutumia imaga bandu ni ciake mai na thakame agaciara mwana kogo niwe muthinjiri to nginya ngire mathinjagwo akia gwita muthinjiri niki Nani gote mwatemirwo mwana oime mbethe uti muthuri wa thinjitwo mwana oime athuri ni fani muno muthuri aciaraga na gathie wira tuko tu fani ee muthuri to nyanyo ba mena mutumia makaingira rumu muthuri agaciara ndega ithatu na kimana gathie wira ona atiri CS na atikurira ona atiri mutei mutiri na mwana ucio the irony of life mwana ucio agetanio na agetanio na ithe hau ni ho ndiroka mutumia kuagira mwana herothi na life Ria mukona family ciana ciagite health na life kirumiki mete kwa nyina kana kwa bari ya nyina muthuri nake akuagira mwana ki ritwa na magai tondu mwana aciaro kindu kia mbere ari kiu life ni nyina aciaro aheyo ritwa ri ithe kugite notice kwanyu watu ka director thiko igire ugaka dimutwo wahi ka thiko ithano ugateyo nduturaiya ritwa ri to nyina wa mundu nduturaiya ritwa ri to mutumia wa mundu it means tuheto kira thimone thoguo to muthuri uhea mundu ritwa ria witagwo nario nikio tokiti wa mwangi ari thoguo ima kogwo ira kana nduturaiya ritwa muturireini atuki president tamwemwe agiteyo thiuruthiririe ndaheto kirathimo ni ithe tondu kirathimo kia ritwa kiumaga na thoguo tondu wakuhire ritwa waciarwo undu wa keri ni magai mwiritu waciarwo oro uguo etagwo wa ithe ahikage to wa murume mwiritu waciarwo oro uguo angiaga kuhika heo magai ni ithe ahi kakayo magai ni murume kugite notice maundu meri kwa nyu mutionaga ritwa nduraduta wira ndi kundu security ndidaheo wira mwega promotion ndiraga ndi house girl na ndirahika menyagire athuri ene ndikaga muthuri wakwa nyandika house girl ndikaga ritwa ritwa mutumia wa mundu ndikaheo ritwa ritwa director handu ndikaheo ritwa ritwa high excellency ndikaheo ritwa ritwa maito account ndikaheo ritwa rina then twaheto kirathimo ni thoguo tuno heanaga ritwa giake ritwa igande utonga Eh ni ni thiana ngarathimo na ngona bia no itanathiwe kondu na bia icio ri murimu ugoka no onaga magetha na matigakinya ikumbi oriri mwacokaniriria ngoma ya oriri oriri no thia mapi pi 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 ugetera ngari tugicagi kuma thakenda andu andiri magithie ugetera ngari tiroka ya ndiri ugegathie ugetera tha 10 10 na emwe thinasara ukaigwa ni waku ni wahekwa muno wingira hau mugunda urugame ucoke uke waingira nyu mugunda oriri waura ngari ga heka hetuka ihurite huni yani goma yao riri ukinyire tene weterera ndiroka uri wacoka hanini ngari ka hetuka ni maigana waretera iria icabuke nginya ngasi igathira thimu ikarira ugithiko ya thimu giuka ricabukite rigaitika nginya thaburi ka muda ri nta goma ri gwetereire tu uthenge goma yao riri ono ni riyo wakora wi ngari ni sorry ni ukurenga wakora wi ngari ni wi ngari ni na nginya kora thiritena gakari utwarithite ngari oro uguo ibarabara uthiete rendi ro ragera ngari ti thiaga ah we itike thie kogwo roho wa ndire umite kirathimo ga kya muciari wa muthu wa mundu rume kwaga rendi ro kabia guthie ukahoya raini ukaingire eno ukaingire ro kabia guthie ona supermarket ugithia raini raini ya mutumio mwetu ya raini ni haha
nokora kethie tondi na ihenya isigirani ni nene wakinya ho akoya thimu na ragora tisio tu mpesa diraruta iyo na diraruta mpesa akoya kadisho dikarega akahorera murumethi mwakabara botige ndigotini na rera ndo a maredia matikabe kurenga ukahora rainini rainde gukinyita barabara haria igathira uge sio seje wasejia sigetekira gucumekio muturwa gucumekio oh god ni hare kya thimo kyaga ni turigera inyo ngodato betuki gure giki o matire maundu ni macio muno no ni agweta meri ni tuonaga indo itututhaithagia mutugatiri kwahoteka gukoro tu maundu tutu tuonaga oguo ri taru ukakoro wi jamu ini ukaruga ri nindi ngi ikaga guthie bi supermarket maundu macio ri is it symbolic can we look at it as a symbol maundu mothe maundu makimwiri maguroge makiroho na makiroho maguroge makimwiri everything is an indicator and a pointer gotiro ndohana ka gukuthi utare kihoto kiaguo no utare kirora drive to no utare kirora point gari dite fara fara matao mayo mothe mataiko mekirito mekas makugemia maria stock mari meaning yakia rere iki athi na guku makia memeri hena hazard yakia maya mangi matawa ni ageithania akia ma break ma red ni ahiga break akia ma hoiti ni ribathia rahura everything is an indicator Tegeo jira gatumia mata mata hikite we menyerere mwari gonda kana hike takana ye kuhika tondu ngihe mwari gukire otari mwaki hoyo kuri ori okay Tegeo tokso tutengera inyo ni toka horo ni mwari muno riwa ya mararia maundu tamaya mothe ri ngwenda kumera undu umwe bari ya Isiraeli ria mu magafururi wa okombo mathi fururi wa kirikaniro ngai ni ameririe undu umwe macharie Joshua acharie andu Aria meta kwa kohadu, agerari na gerishoni. Aria maturi ini tuh aku itu aduk oleh kerekanero. Madia makinya ikan nari mubere ya Joshua. Nake Joshua dia makinya ikan nari mubere ya bare Israeli. Kau itu aduk oleh kerekanero dia makinya makan meri bare ya muhiri goyu. Madia makinya roe ini, mari keroe. Mari karoe ini, mari mana meki ada mai kuruke. Nama mana meru kau mehai kepaya, kemehai kirima. Nono itu nani ini, makinya makan meri mari maki. Tondu kora mari ikinya rimwe tu mai marugama no gutohoka na mari yake nda matiri mari ikuruka nikyo mari hanene mwiria makinya makinya maya magana meri makinya ithano kuriri mai nawo ni maikurukite makinya magana meri kogu area ni anene ha mahetuke to agirode ko jira makirite no mari thina mai nigu frok makihinyanaga to thoni ciukite na gasirani kanini gasi kanini iria itunere ina mai ruthingo na ruthingo no Jordan ina ruthingo rumwe ke ada mara mari ke ada mate doreke ruthingo mathina bena guikuruka ko the more it is delaying the more jirerane ne haukira ngai ni adiri ya gajira bene ne haukira riu na haha ri ngai akimera tiriri mugia na thi jiri ngai makuwete kirikaniro mara ngamai ri hagie jira macoke matiko ime maini maikare maini inyuotha muke muringe na muthie bariri engi Makinya bariri engiri aya muime maini na makue mahiga makiririkano githikiriria haha ungikoro wina thina wa bia ri uthiaga fuka bengi ni nyingi muno ndigo cigweta to matikire hire advati uthiaga bengi itagona ukamera dina project hey besa na tondu fe kigongona kia bia ikoro bengi ora kigongona kia ngai ikoro kanitha ri athinjiri ngai a bia me bengi ri bengi igoka irakuwa project tare yao itare kwira kirikaniro muyoro uyu ragukuwa ri kwagire bia muno ri makaranga akagia njira ukero hetuke thina uri okoragwo ho ni riri andu aingia itu mona tora toka kumakira ri ni makinyukagia mai oi gai thina wa family mona akunyitirire handu akunyitirira wabia gutonga akakinyukia mai thina wa kanitha no utungate wone ka tora arathimu ri tore tikirika ni ngai ri gwakinyukirio mai Tukakawa huo tole tohe, tukedi kuya maebe, kana kuaya. Tadi kuya maebe mwana bituri, yete keria. Wadi kuya maebe kwa toke rakwe neri. Tua kuga tato nyakwe ne mugo dari. Tuka iwa mwene okite, tuka ora, na toro ana maebe. Lo tuke faga mufago, tukedi kuya maebe mayari kuga niari. Mudulu shota no kago tuke go tukora na kuisia keri. Neto agriya gato geti atokoro, tutirati ga maebe. Riu thina ni uyu kwina thigingi tugukira atia thigingi ni ture tondu twi thiini wa mugunda kwene ri
Hero batala mudu mwathi arange thigi ngiathi neno ngi iguru oye na iguru tukunge muke murite kogwo uyu aranga thiringi ri niko hathu na Merari na Joshua makinya mai tuhetuke thina wari riri we wa makinya mahetuke ri we thini no kunyitwa uguru tukagira gutu rani jiri ngai ugathi kuhoyera mundu agotiga ruo ini na amuhurira agecia ni besa wendete wa muroke acoki ngatho arathimo wa murikana agecia ni ngatho wendete ni bia wendete ni biora kinyira ni biora kinyira Israel me irwa tiriri mwari ngaru iru rwa Jordan mwathi mwena uri ungi menyai mukire hururu mutonye ndamukinyira mai de Joshua na Gerishoni mwari ngaru iru wathi mwena uri ungi mutigakire hau turuko murathi kuri na Jebus mangimuraga ohoyagira mundu kamurikana ngeya kurathime na gwike family yaku wega mundu ucio athia rathimo ndacokaga agotiga uri mai ini Okinyira mai. Ah, na Jebusi makamuhura. Mutungatiri kawatigire kuhoera mahondo akano gire. Na gutigire maini. Ni wadigire maini. Ihoera twari nare oniria mai. Kwa Jebusi wakinyire ri. Ona mahiga ne ngirute ta hatu akike kongona gakirikaniro. Andu ni manoga moima maini gwaka kirikaniro. Has a problem. Chori go hetia ma andu marahoero. Ni kuri mahitia mangi mathinjiri ngai. Nake agukinyira mai. Wahe tuka. Ona to amukinyira gatagatini ka mai agakinyukia. Ndugatonge umukire. Tondu maketi no jiguiru ngikuhoera wina ugere Jehova na nie dimiri. Ngatuka murogi wayo no ni ngameroga. To ni ndamitirie. Ru bare hano guo. Aguruki marara ngathigingi. Wi gatagati gathigingi akarekia. Ukahata. Ru akabangi utigire wina thini murwe na ngui. Ru ohwo wega wigiterenge ini ngui kurie. Wa bere kuma to ruma wa keri ri uruma wa bere arangathi gingi wa keri akunga oima oima ari arangathi gingi na ndagakore na maembe to ndangiranga no ari thii uri uri mana maembe ni wa muiso negena matura matura ithuothe no mana matu kaka reure to ndo bere giba agiba de ruma na mo na de munyite ni to yoko to faithful riu haha ri ngai akimera mwakinya ruwi mwite athinjiri ngai makinye mai makinya maire mukire mwakira ri muthondeke kigongona na ciana ingikamuria mukamera ikirikano kya ngai aturutire ruru rumaragera ro muyuro uyu rugubatara undu umwe athi kwi muthinjiri ngai amukinyira mai amukinyira mai muyuro uyu wothe uramakuoga thie nao toru gukua ni muyuro wathie nao indo ciao ciakuo ni muyuro wa mai to mai moka makumunyaga indo cio magakua nginya giko nginya kicigathie nakio ruru uyu wothe urugamirio ruo rothe rugame makire ruu mathimwe na uria ungi ni mari ciaraga matiakwa ni mirimu nake muthinjiri uyu mukima mwena uri ungi uri kukinyira mai u make sure ni mwahanda kigongona uge ni ta ngai ni ekiri undu ni ndoka gucokia ngatho ndingiriganirwo gucoka haha andu makore tiriri karo muthinjiri ngai ii no muthinjiri ngai tondu mundu gwitwo na ni hoto turi so tugabia project program wewe ngi mundu gwitwo Ibrahim nyumba yao yatukaga kirumi nigetha kimbiki gigathira tukwaragia uhoro wake gigathira kiria mekire tondu kwarigire ni atia Isiraeli Jakubu wa muiso agikua ni amarumire na ria mathoma maandiko ma ngai tondu kwaruga jariria ndina thoma maandiko muthi muthome kiambiriria 49 kuma basi na basi thomero haha ii kwa bila muhari wa ithathatu kiambiriria 49 kwa bila muhari wa mbere na ki haha haya kiambiriria 49 verse number 1 wone kirumi kya mucii na kirumi kya nyumba no kinyo muthinjiri ngai andu ngimegaga ehe maundu ma mucii ri matikino kanitha ini maninagira mucii reke nguonie na ngonia kirikano kya gikuru na kiria kieru tobi na kiria gikuru ati bara cia mucii ni rumi cia ciari ona ikore kirumi kya mucii ri athogu na nyukwa ni kininagira ni muthinjiri ngai kiho mandiko ini ma ngai ke kirumi kya thogu kana kya nyukwa ii no kinyo muthinjiri ngai ii toro muthinjiri ni muciari okay na kya mucii ri ni muciari kogwo tiyo tura tuhenagia ati no nginyo ti urute mburi ni to nginya cirutagwo haicio ni to nginya irutagirwo ha akona wakairutwo ii
Okay. Tati siya dairutago, ito kuhige shwa mono. Haya. Kia bereria? 49. 49? Yes. Mwali wa bere? Nige Jakubu ageta aliyo ake akimera atiri. Shoka nirira iha muwede muire maudu marea mugato gana namo dhudhaini. Tikuwe gaya ale gaya? Aliyo a Jakubu, shoka nirira iha muwe muigwe. Tegera idha wanyu isira ilimato. Hawe na dhina? Aliyo ane au? Nya Jakubu. Idha wano? Ni Isaka. Heo doa dhoma. Vasinaba 2B. Tegera i? Tegera idha wanyu isira ilimato. Kone aliyo au? Aisira ili. Aisira ili githi tuwe Jacob. Niki atoma babi huthina maritu wa Mary hau. Hadwe dhina ito alimu wetu. Aliyo a Jakubu shokanira ihamu emu igwe. Tegera idha wanyu isira ilimato. Those are two people. Jacob and Israel. Todo Israeli ni muka rurele itua. Good. Kogu wali. Jakubu nitha wake mwiri. Israeli ni kile kanero. Israeli. Na kia naritu wa Eli ni mina gagai. Kana mura adhime wa Jehova. Wow. Haikoye na kirumi ya thogu akurumire Jakubu. Daga akuradhima ya Jakubu. Akuradhima Israeli. Kogu haikone akuradhima na wakakona mudhejeri gaiho. Negu hage kile kanero. Wow. Gaya tuke mwira wakio. Tegera idha wanyu Israeli gutu. Tegera idha wanyu Israeli matu. We Ruben ire. Good. Gwire ginya irigitha thi ya Jakubu itiagaire. Ota Esau na Ishmaeli. Kegu Ruben yakirumo. Haya. Na muthikiririe tu ciana cia Ngai. Hago ndu ngimutiga hetuko ni haha. We Ruben ire. Niwe irigitha thi yakwa. Niwe irigitha thi yakwa. Na hinya wakwa. Na hinya wakwa. Niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe muriu wakwa uria mwitii atiriri yani mundu jira gana mundu ngi ndera kona kahiki handu tondu ga hinya na ni hinya undu menikii kuga niwe muru wakwa wa hinya wakwa ku dona ni koguo dona ni te ginya na mundu na dali ginya na we beanya beana dali ginya na wet dreams good kebira kia hoti wakwa kiorume wakwa maciaro makwa iritha thira kwa ona kebira kia hinya wakwa hinya wakwa wa mbere wathiro gwatitie kai we niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe muriu wakwa uria mwitii na uri hinya gukira ariu aria angi othe akwa we wagagite otamaime irutuini nduri hindi ugakira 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 aria angi atiriri uiga hau amwitio ri ero ni akirite aria angi tathamu ga mwitio we wagagite otamaime irutuini haiguru haya niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa wa hinya wakwa niwe muriu wakwa uria mwitii na uri hinya gukira ariu ari aria angi othe akwa line iyo uri hinya gukira ariu akwa aria angi iyo ngi uiga atia yakeri next uri hinya gukira ariu aria angi othe akwa hau mbere hathi gatu we wagagite otamai meiru tuini we hinya gukira ariu aria angi oke akwa wagaite tamai mariru tuini nduri hinde ugakira aria angi we hinya gukira aria angi nduri hinde ugakira aria angi reke nguire uri wekorerera urathimagwo umuthi nukizigo ka rucio yani umuthi murathime rucio gutawara taho yani uka break record kwanyu ni wa mbere kugura ngari na ni wa mbere gutahwo ngari ni wa mbere kuhika ni wa mbere guteyo tora mata mahika matiri mate u break record igire hamwe ni wa mbere kugia mwana kwanyu na ni wa mbere gukuithia mwana yani haria wa break record ya wega no hoko ma break gira record yaku tikuito turi arathime ore ready turi ciana nyingi no tukuaga ne mirimu nduke hada wandika wo futetwo wagite ta mai mariru tu urahika wande uga teo urahika ni wande mutumi akora urahe mugundo muthi ruci rugatahwo ngari yaku irataho iri o KDN eta servicing Itadite sabe ya peri Jesus yani orata ho era na stickers ya kiria sia import ona mu sia kei ji oka prime number plate ya gari
ito ime ito ime tari urata ho wa break record igiri athire ditathire secondary reverend ndiakinyire form 4 de form 1 form 2 ri hore gotho mugathirire wa break record igiri no athi secondary no ndu narik secondary koje tari muge muno ngita secondary ya thirikari ari afata muno no ndi arikirie oh ha wa break record kwa nyurugongoru to kwa nyumusi ginya zunima wait to the best school no ndu koima certificate yaku kamare mathire gagicagi makimana form 4 ginya me na d ni mari form 4 kavale mathire makinyire iti matingirie secondary ee kire kirumi kirario tondu ro tiriri gukiathu kirite ari angi no immediately next ukagata mari mari rutu kagaga na ni ndu horo cio ndu wakira ari angi oha wa makirira hatire passing ima hatire chapter ngima the next line tu wakira ari angi gukimakira gaki kama makira hinda igana atia madiko mathi na mbere ni ugithi uthi uthome yothe makirumwa mari othe tiga juda juda darumirwo juda darumirwo na juda gire kurumwa verse number 8 this is verse number 8 ndukabie kumaka haha ko bie kuri oni horo uyu u ndeire fi uja skia kitu hapa ee uhoro utokuwejera umake no tie ngai verse number 8 we juda ri we juda ri ario athoguo ni magagukumia Ucho no tarumirwo. Ni magukumia. Ni ukanyita thucia ku ngingo. Ehe, ukanyita thucia ku ngingo. Ario athoguo ni magakuinamirira. Ario athoguo ni magakuina. Imagine. Kurathimwo biu. Mhm. Juda ahana ta muruthi. Ee. Uria urugaga. Uragaga gya kuria. Mhm. Ugacoka kimamoini kiaguo. Ehe. Ukeyaraga ni ugakoma. Ehe. Gutire onao. Ugeragia kukithia koguo we murimu ndu wakuruta gukuthi mwana kya mukiana kya muruthi ndukarwara we agari oguo wi sawa wathi kugundu kurafutanwo ugatigara wi wiki wathi kudu uguranite ndukagiana thina wa muka kugo kugura kana kuhuna wi sawa we ndukadi mutwo wi sawa ehe na kali kyo Jesu etikirire kugera ha we nduru ni kiwandu tacio kanu ndu thina mbere Ehe. Basira baten. Eh dina bere. Muthegi wa unene. Imagine. Ta gutora muoyo. Ngia he ogi unene. Ruta ju muthegi wa unene. Ugutura aunyi muthegi wa unene ni Juda ugutura aunyitete. Ehe. Na njiarwa ciake nicio igutura ciathanaga. Andu anduriri ni makamurehera iheyo. Na mainamirire mbere yake menyihitie. Ohaga njau yake ya digiri muthavivu-ini ameohagirira muthavivu-ini uria mwega fio ahuraga nguo ciake iria ndaya na divei iria ndune ta thakame maitho make ni matune ni undu wa kunywa divei na momakego make ni meru ni undu wa kunywa iria good Juda ni arathimwo niki tondu mundu wothe wa family ya Kirumi na thini wake otora Juda thini wake Jesu ria gaciaro ndangirumwo ni ithe gutire mundu mwihoki ngai ungigakirumiga ndira cia kwao nigetha rwimboro inwo aria mehokete ritwa ria Jesu ni mehere irio kirumi ni ngai tondu ni ociana cia uhonokio wathaka metheru ya gatorome acio nio Kone hare odkerumikirani no kya muciari thakameini yaraturume Ni matugire bori ne ikurutwo no reke ya berutwo iria ngai aruteire tondu ngai maya ngai niyo icaragiria ona ide Ibrahimu na kwina thuri 24 athiye weru akiruta handu ngai ni ngai mayake ndacaragirio ni andu ni icaragiria Kone hare kirumike ngithenga dagike emwe tu tengerana ni Deuteronomy 33 Oi mwathani ucokerithia mathani 33 nigetha wone uri ngai gucokeke gucokerithia mathani that is three verse number 1 haya twatha mate mundu gito israeli atanakua ageta ciana ciake amere maundu mara makamakora thuthaini kembe na rumbe niyo kamarumite alafu haya Musa mudo sio wa ngai atanakua. Na ke atanakua Musa ora ifu imu atanakua. Isira ya atanakua arumanire. Musa na ke atanakua.
akirathima andu a Isiraeli akimera atiri kogo andu a Isiraeli marumetwo ni ithero marathimo ni Musa ko mundu murume ni ithero marathimo muthinjiri ngai ivura Isiraeli atanakua akimera ukai dina ngai ciakwa citago Isiraeli toni Jakubu wandira kiongo na kia ngai ndamutigira kirumi ndamugeka nginya Rubeni ndagature muyo na kahana mai mariruto mutha okagarura akimarathima akimera atiri thivas number 6 ni do time Musa agithina mbere na kumarathima akiuga atiri muhiriga wa Rubeni urotura tene na tene atiri atiri Rubeni atigira ni ithe uhane mai mariruto ugathira ndukana ciare ndukana thege Musa okawiga muhiriga wake urotura tene na tene atiri nyuguthi uthoma mayothe ni kwenda muthome Genesis 49 na litrona metha atiri ni getha omenye kirumi kia muciari na bara cia micie ni ni nago ni muthinjeri ka boigwe na githungu let Reuben live and not die and let not his men be few good ara medo mathire pio mathire ni ithe ukirwa wekiti ndukona wega ukirwa kanu gaturana thina ukirwa ndugathwatura ukoroga uroga ukagekwo karumwo kahurunjwo kuma kunginya ithathiro nginya gwitu muciari nginya gwathoni nginya gwanya ciaro na ici ciaraguo ukirwa bari kundu guothe uthio semaina Musa muthinjeri ngai oige adu ake marotura na kiria oimitwo kai witwa romuhe kirumi kia muciari na mundu macio mandira ni maninagwo ni ngai tutiambiririo ona tutiambiririo topic tutiambiririo na ki ona tuti ona tutikite bacon tiga kwenja muthingi uhoro uyu ona bacon tutwarikia kwenja digitu coke tuohe ndio tukambiriria ri no nguthi na pace iyo kura ngai akundeithia wathe ni mwega eh family ne akiti jijo ni mona kira tumaga hange riu ni mwetekia that stuff is so deep yes. na mutumia oyo ri mutumia onyandikire maundu maya ri no ndimwihoetu atungane nawe nguma he na batukirikia agitungana nawe ri no tohote kwenja ata gucenjia ri thimu ahota hihi kwamba kwaga gutengeri igongona ndagambe kuriruta kana kurihika ahota kwakwa ahota gwaka kuritengeria oho kio gatagatiini ga gwika ati no oho ke ngai ano hora ndugia matarirutite agoka gucokia ngatho handa guthi guthinja kindu ukoro handa guthinjira ngai ri ni ngoma waturigia na guthinjira wow utanaba gutengera gutaro ni arata he mundu ira tina ri mugiku na ningena muno ndukane hoke ikuyu muno ni giakiunuhu kegotho akwire cindara iguru dutara kegotho ari muthinjiri cindara iguru andu magithikurutira magora ni kegotho ai the jathe cindara iguru ri makimugeka na tondu igwa kongo he kindu kiuru no ririo ni ndari kegotho muthinjiri ani ri ricio cindara iguru gikukira kya hete magongo na gya kiunuhu utamba kuruta magongo na bitterness muthinjiri mukoroku muthinjiri watho ndaka ma ndiko nigetha mamwingire handu nigetha aria na hune kiria kuri ni ati kindu gyothe gya kirumi giciara kirumi utamba gutetengera kuruta magongo na thikiriria kirira tondu igongona ni mugambo horo cio wenjero wario wenjero uthikiririo tumenye horo uninagirwo ku nigetha tukiunina tuninire we na ciana cianyu thikiriria nguteithie mundu gwitwo Sara eko deliverance agie mwana ndekire deliverance ya family yao toko ne kire deliverance ya rurira rwake ithaka ndagehikirie thata we ohorire nda yake ndohorire nda yake ria gikoima nda yake kuno we ohorire wiki na kanaga gwa kagera thina na we ohorire nikio muhoyagirwo mweri umwe wagire mweri umwe ukagira mukahona uyu ngimukarwara nikio hauru uri onaga bia cia kuri rent ya mweri umwe mweri uyu nginyumbe kahingo nikio ona school fees wa ko deliver balance school fees ya ciana konekana ya tamu imwe tamu ino ingi ugacokera ugutura muri uko cio nginya ri ni tondu deliver balance yaku wikaga Sara no ko ni woi ukihora Sara yu ngohoria Rebecca na uhorera Keri wi Keri munera kuigana nikio twonio haha Ibrahim uhora Sara ndarika ni kuhora Ithaka na Rebecca Ida kana kiohora Rebecca darika ni kuhora Jakubu na mukara Keri no Jakubu akihora Rakeri ohorire mari othe turathire kwi Musa hone ukirumigia thirire kima kuri guka Ibrahimu yuka kuri Ithaka dadi na yuka kuri Ibrahimu Jakubu murio mukire maneanite to mundu horaga muka ndohoraga family no Jakubu andu akuraga muka kuhora muka ohorire family yothe nikio giathirire hau kuma hau nyumba ya Israeli makirindu na makinya Kanani kuri atera ithe wa Ibrahimu Ibrahimu ithe wa Ithaka Ithaka ithe wa Jakubu o kuria tera ri twagathie guka wa guka ri twagathie akinye tondu wa Jakubu to Jakubu ndokora muka ohorio family ngima ugithi kuhoro we mundu gitokiti ohora family anyu yothe
hau noho muka kija kanani wea hora wiki kura gari wiki no hike noge sena wiki but still sena chakuja tuka chakirumi kurea mwadhi ya mbuti kakinya ukiruta igogo na rutera familia ya nyuyo yode tajakufu negeza muka kija kanani kura terara ya kathia umeute uruku wakari dei doge kinya utuka selfish neruta gori mwana ya kujana rutera ginya dumatoi afamere ya nyu no mego usho keri ya gado no gai ya gosho I'm satisfied to see him glorified nika iganira kuona gai yake gosho onako matika amenya ni ndama hoire ezonga zini makamenya ni gai tutikaga yana ni na gai tutikagucaneria riri ni na diri kitu kigiongerera na ni darega kuongerera kindu kingi tondu utathiaga auga no nyina uikuruga nyoro ama family no yaketi jo official twanaria muno urwa magongona twanaria muno no utathiaga uga no nyina uike kuruga ne kuri andu angi moi kuruga spaghetti na angi moi kuruga ngima wega nikio tuthiete nigetha tuminya cio moi kuruga ngima wega marugaga atia thank you muno Reverend Murithi ni tondu wa gwitikira guka na twiciritio ni tuyundu tugakora tutiui twiciritie twano aigua ka ni tuthiete muno tugakora tutiri undu tuwi thank you kwi ngai ni tondu wa gukuhuthira gutwariria na njira ndituguo na ndikiru muno na ni tugwitikia ati no guthi na mbere na gutwariria na riu family no kwi mundu wi hau hau wali ohoro waho ni arume onamo makiramenya ihuniri yao mena kirathi muno matiramenya makikireria direction iriku hena kahuga taratheria gatiratheria hena kiundu gitaratheria na hihi no twende gugithererwo ni kiundu kiu na as we go by ni tugutherero ihuriri ni riao as we go by ni tugutherero tondu ngai nie gutuhe adu aria magerete gacira tagaka mbere itu moi na makohigirira mbere itu no ni kuri undu umwe njui ati ngai ndegutuneya na kuri aria mohigiriire kuninana aria mohigiriire kuninana tondu mari okuo ngai ndegutuneya na mukoini mao ngwenda Reverend utuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ungienda guka gukuona kana mundu ungienda kwaria nawe tu tondu no gukorwo tigongona arabatara kuruta na arabatara kuuria kiuria kimwe tu ahone ndagitari arabatara gukuria tu kiuria kimwe kana kwanyu ni muri cukari kana kwanyu ni muri pressure amenye guthondeka na design iriku ohuguo tu noguo hihi mundu arabatara utanatengera chemist kugura ndawa cia pressure abothi kwi ndagitari ambe akuria raini njianyu uria kuragwo ihana undu tuhe namba ciaku cia thimu na nigetha tugicoke tugicokeririe thengi muno ndakena muno kit na cigo ciaku ni cigo nditu na cigo cia hinya tondu ndagitari mwega ona ngithie wi muthondeke thibitari no muhe mbica iria wahuritwo ndetikaga guthondeka na mbica iyo ungimuthondekera resort cia rabu ndangiguthondeka nacio ona kimenyaga ni mbia wahuthirite agutumaga rabu ria keri agutuma kwa radiology ria keri you have to go the second time nigetha ma verify hati akorwo thina ucio ni wathirire kana ukineneha makiria kana akorwo aria mahurite mbica njuru kana wakua mbica handu akua yaku ya mukaguo cirari hamwe no makagutume rabu ria keri kweko hena handu gereire no kero maundu maingi utaramba kunjia ndathite guku ngatarwo guku ngatematemwo guku ngakahakaha mukongo ngaruta ngenderio maguta ngenderio ihato a lot of things have happened about tigana miako iyo yothe don't self medicate ndukerigite we mwene itirira kwaririo horo ni tondu ndeto ithiragiro horo ini ngai ombire thina kanua ukatwaranirie twenjere horo uyu aje yone kana imite na kuri ngai namba yakwa ya thimu wala yone gatha mahari thimu ciao namba yakwa ya thimu ni 0723 575 263 chokera na be ri ni gucokera ringi namba ya thimu ni 0723 575 263
chitako Reverend John Murithi Ndirangu na ugikinyirana na beyo ni tukwaraniria tuiguithanie twejere uhoro uyu na nginya mbere ya hindi we kinyite ngai ne ukorwa tuithite no ndwaro muthiru ona we hote kwejero ndu ucio ugiuka hindi yo kunjariria ngai akorwa hete roho waku roho hana wakwa na roho wakwa na waku ukorwa ni roho wa ngai undu ndu kana tugitire hinya nigetha uhone guteithie tu no ndu athaci a ngai gukinyira ru mai nigetha uringe guteithie tu gukinyira thiringe nigetha ndukae gukuo ni muyuro uyu na ndukanyitwo ni mwene matunda maya ukamakinyia muci. God bless you so much. Wow ogukinyirwo tu thigingi ogukinyirwo mai nigetha uhote guthii na wakira na we responsibility yaku ni ati wauma mai-ini rugamo hau tiga guthii mbere kwina uru mbere nigetha wirwo ukuthia tia na nigetha na hau mbere nake muthinjiri ngai ahote ogwikwehereria maundu mare makiri hau mbere yaku ngai witu akurathime mwiroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni tondu agwikarania hamwe na ithuĩ. This is a very deep stuff na depth yo mwaigua ni twanjiriria on a very high note na ni ndiretikia ati mutungatiri is equal to the task ni tukumenya maundu deeper na ni tukwenjera na ngai witu ni agugituika wega. Thank you na inyu mukoretwo mugitwirorera da gucokeria ngatho weta subscribe tetikira gutuika part of this great family nigetha ndeto ta ici citikae gukuhitukaga nigetha o riria tuoka ugakimenya ni twagiuka. Ngai witu akurathime na gwike wega nginya hindi iria turicamania video ni wengi. Shalom, shalom. Na nikwenda tutanathie na tutanarikia mutungatiri ndungiaga o kiugo ungiaria ndungiaga o ndu ungihoera mundu uyu mundu wina thina muingi muno mundu wina hinya muingi muno agitirwo ni hinya na muturireini arwa right left na center arona gutire na njira na ndungiaga o kiugo kimwetu ungimunea na kwi ngai ngai uria ni weithe witu ithuothe o kiugo kimwetu. Thank you. Ndake na muno ndikwaria rike maundu maingi niketoria na ngai tonkia tumatire kwaria muthamaki wa tha ithe witu wa matuini Jehova kiumo kia ubi yo tekanaga wega na njira ya kuringiririo na muti waku wa mbara kana itha itara kutiri ya kugwatio ritingioka rigirwo ni mwene rio ugiturwirira rikore ri yaku kiumbe ugire ndungirwo ata Daudi ithe witu uria waire Sauru ndikurwa na nguo ya mbara iria ukuhumba to ni gutumane mukurwa na gitungati gita ngoriatho cige thi ni ndutu tukurwa mbara we ni uturwagira mbara ciothe itikira muthamaki kuhuthira mundu uyu uguo arathikiriria ngai wa matuini kumuninira bara ciake muruteruo ini ona cukuini wa ngoro murute thini wa kwimena muthenge thini wa nyumba ya kirumi uria wanyitire Iburahimu ukimuruta tera uru kwa Kalidei nyumba yari ya kirumi ukimutwara bururi wa kirikaniro na undu wa ciana cia ciana ciake magikinya kana ni kirikaniro ini na makinya kuma kihanda kigongona ukimahe bururi wina thandara wina iria na uki kiria magite ukomboini magikiona bururi wa kirikaniro andu aya ni maragera ru thabari nditu no one thing I know ruhando no ruituhe but the destiny is sure there is a beautiful destination kwina thaju bururi muthaka kuria matwaraga ria rwaru marohona ria marumitwo muthamaki marorathimo ria mena thina wa meciria ithe witu roma he kihoto ya gwiciria wega ria mokirirwo kundu nginya mawira-ini nginya bamire-ini ciao ithe witu maririe tondu waragiria no karirie maririe no maririe mahe thayu uria matangiheo ni andu agukuthi ria mena mathina matongie aria magite undu wa kuroka rucio mahe gwa kuroka ria macirireirwo na mbara nginya magira-ini mao reke magie na gwitikirika na muthenya wao wa gubutwo makaheo promotion mangingata ona kiano reke acio maramaingata makarwara aya moe kuhonia ti murimu no ni bata aya makamahoneria nigetha mamenye kwina muthenya ungi wa kuonana na tugacemania na acio matuthinikanirie twerohirio riri na kirigiro ni ngai ota Jusufu bururi wa Kanani wa Misiri meke wega ndagåthaitha twetigania makoinä maku rathima timå ä no yothe ya Kijiji Fraternity this Kijiji family na YouTube channel må thamaki yake arä a magå subscribe må thamaki nä metua andå manyitete kä rathimo gä kä ä tä kä ra kå marathima må no na ndå kanareke makinye handå makoria ngai ka ndagwä kä re atä marå ä rä re mbara ciao matue ciana ciaku cia gwä ciarä ra na to mwana må ciarä ndeteagwo mwä roreri wothe watwä rorera na subscribe nake nä o nä å horo å yå ndå kanamå te ndå kanamå gä kå raya arä a maratå rä a me
thi cia kuraya matoy the next way forward age matir maratathi age ni marikti ko expire maratathi ma ge maresira go diguto kathino wa drugs ni getha monega kurena ga kunywa age bakaga kawira bakaga maratathi ma mawira dago thaitha roho waku ure warakiria mundu the cia kuraya reke mama menyete ona methi cia kuraya no marathimu Yusufu arathimirwo ekwene Misiri Daniel arathimirwo ekwene Babuloni no marathimirwo kwene na makainuka naitaha matigokua matigothena na roho wa dirina stagnation na mundu wira inini tarathi ureke muthamaki ambie guthie nigetha makinye na ihenya gutane ha muno maronekana mari na hinya manogokete mwathani Misiri mama kagia thayo na makaratha horo gutorania nginya tugacemania ringi oya rutha jure ithie ndo wa Jesu Kristo muthamaki tuhoya amen amen, amen. Wow. Tutire kiugo kingitukuongerera nginya riria tugacemania video-ini iyo ingi. Shalom. Shalom.